koguo nikio tutakwendaga gukurengwo na hanini nikio tukwendaga gukuhe ihinda riu riothe ondu kwi hindi irakinyire ndona ni waririe uhoro wa muthee muno ona ni ndirathie ndiramwira riu Pastor Ben riu abotige na gutwira uhoro wa muthee hindi ingi itikira muthee ni ahurukite na ni ndaiguithika ngoro-ini yaku ati ni witikirite muhurire irohero wega mahinda ni matutengeretie muno na poleni sana ondu he maundu meri ma bata muno tutigitie undu wa mbere tukite guku no nginya turiigua mwathani arenda atia na ithui ona korwo ni ndagika 5 kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo ugai undu wa keri twina wira munene muno tondu kwaria mamashimwa aitu bitu wa kaunti tutire turagia na mbeca cia guthika muthuri uyu tondu muthuri uyu no nginya tumuthike na gitio ndangithikwo uguo tondu nario igongona riu o uguo rona andu tumaitho tuingi haha online aya ni njui no makarora na guku ni kuri andu metagwo valuer na assessor aya nio mamenyaga mundu uri uthikitwo wega no ria utahetwo gitio na muno ona aria maragia muno ati ndanathikwo na gitio ni aria matarutite ona ciringi no wega wa Ngai aria meguku umuthi ni andu aria marutaga makauga ni tukuruta indo citu nigetha muthuri ucio ahurukie na gitio na githe mutigiukire mwihurire irohero wega render in less than 10 minutes na gitio kinene taruga athuri othe aria meguku tarugamai na iguru athuri othe tarugamai na iguru ndimuonie athuri othe ndirauga athuri niwe bona andu aria me online mamenye utungatiri na gitio kinene kabotige ndikoni arugamite no uikare thi oro uguo ndikoni Stanley ni murata wako hurira ya athuri yothe ruhero wega na tondu tugwetaga 800 twambiriirio ni athuri aya tutiguciita 800 hindi ingi na nigetha mwitikia athuri mwikaga maundu manene athuri aria othe meguko in less than 10 minutes ukaina haha mbere gutire muthuri ukwaria ndimuonie tukwaria na ciugo ndauga muthuri wothe wi guku ukakigongona-ini giki kia Ngai wazee wote kwa jagi na muthuri ule wagurire Pastor Ben Ndari uyu